Good, nĩ wega mũno. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti tĩona Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu ũcio nĩ ũhoro gũthira, ngathĩti ingĩ nĩ nginya mũthenya wa rũciũ Ngai witũ atũkinyanĩria. Harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona nja ya jamhuri, geithĩka mũno rũcinĩ. Rĩu tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre, na thĩinĩ wa studio tũraria ũhoro wa kũigĩrĩra, ũhoro wa wũigĩrĩri kwa ng'ũndũ kana kwa mĩciĩ. Twĩna mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩgwĩtwo Wilston Homes Limited, ĩgwĩtwo Egidio Kinyanjui wa Gĩtaũ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana maoni ũkwenda gũcokerio, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. Egidio Kinyanjui wa Gĩtaũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Wilston Homes Limited. Good morning, brother. Good morning. Kwerwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ kaũru. Gwĩ thayũ? Gwĩ thayũ biũ. Nĩ wega ũguo. Thayũ thayũ. Karibu sana. Asante sana. Ndiakĩkena nĩ gũkuona. Ona nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ. Ah, mũno mũno nguonagĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ. Na no ndĩ fan waku mũno mũnene wa show ĩno ya Sunday. Ĩni. O ĩno ya ngogoyo. Ĩ ya ngogoyo. Na ngacokia ngatho tũkĩroragĩra twauma kanitha. Nĩguo. Na no ũndũ mwega. Asante. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Thank you, Na thank you. mwĩroreri witũ wothe harĩa. Karibu sana, asante sana Egidio Kinyanjui wa Gĩtaũ, mũrũgamĩrĩri mũnene Wilston Homes Limited. Nĩ wangenia na nĩ wekaga nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Thank you mũno. Tareke mwĩroreri wakwa kũmenya. Ah, ha marĩtwa njĩtagwo Egidio Kinyanjui wa Gĩtaũ. Ah, Egidio Kinyanjui wa Gĩtaũ, no wega kuma kuga nyumĩte mwena wa Mũrang'a, kũrĩa Ndigime Tumi. Na ngacokia ngatho mũno. Nĩ njũĩ nĩ andũ mendete show ĩno na nĩ andũ meroragĩra. Ha wonjoria ngoka gũkũ Nairobi ngambĩrĩria wĩra mũingĩ mũno makĩria, no kũrĩa ndĩ thaa ici, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Wilston Homes. Wilston Homes nĩ real estate developer, nĩ waki wa manyũmba na ũigithia wa investment ciĩgiĩ real estate. Nĩguo nĩguo. Na mũno makĩria njuge Wilston nĩ yambĩrĩirie mĩaka ta 8 mĩthiru. Ũyũ nĩ mwaka wa 9 tũrĩ na twakĩte. Rũgano rwitũ rwambĩrĩirie mwena ũrĩa wa Kangundo Road, handũ wendete kũgweta mũno hetagwo Kamuru. Kamuru rĩ, he handũ na hau hetagwo Kamuru, mwena ũcio wa Kamuru Rwai East. Mwena ũcio nĩguo twambĩrĩirie rũgendo rwitũ, tũgĩaka estate ya mbere yetagwo Wilston Estate. Ĩ hau yarĩ na nyũmba 49. Ũcio nĩ mwaka wa 2019. 2020 COVID ĩkĩambĩrĩria, tũgĩaka estate ya ĩngĩ yarĩ hau ĩtagwo Grandview Estate. Yarĩ na nyũmba 49. Kuma hau tũkĩambata haha ũguo hetagwo ha Mũcai, harĩ ũguo ũtanakinya Kamuru haha thutha he petrol station ĩtagwo, I think, Ola. Tũgĩaka estate yetagwo Ace Park 1. Yarĩ na nyũmba 28. Tũgĩaka estate yarĩ na ĩtagwo Ace Park 2. Mũndũ wa nyũmba akĩũrĩrĩria mũno mwena wa Thika Road. Ũguo nĩguo twambirie gũthiĩ mwena wa Thika Road rita rĩa mbere. Tũgĩaka estate yarĩ ĩ harĩa ũguo ũgĩthiĩ Icaweri, harĩa Kenyatta Road ũthiĩte na Icaweri, ĩtagwo Brookview 1 Estate. Yarĩ na nyũmba 44. Kuma hau ĩgĩciara kana getagwo Brookview 2. Karĩ na nyũmba 28. Kuma hau rũgano no rũgĩthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ hau o hau Kenyatta Road rĩ, mũgũnda ũcio warĩ na mĩaramano, tũkĩoya mũgũnda ũngĩ hau tũgĩaka estate thaa ici ĩtagwo Ridgeview Estate. Tũkiuma Ridgeview Estate tũgĩcoka mwena wa Kamuru rĩngĩ, tũgĩaka estate ĩtagwo Avana 1 na Avana 2. Ciothe o each yayo ĩna nyũmba 27 27. Kuma hau tũgĩcoka mwena wa Kenyatta Road rĩngĩ, tũgĩaka estate ĩtagwo Ridgefront Estate. Ridgefront ĩna nyũmba 38. Kuma hau tũkiuma hau o kũu Kenyatta Road tũgĩaka estate ĩtagwo Windsor Ridge 2. Yarĩ na nyũmba o 38. O kũu rĩngĩ tũgĩaka estate ĩtagwo Windsor Ridge Court A na Court B. Ciothe ciarĩ na nyũmba 112. Kuma hau tũgĩaka estate ĩngĩ kũu ya maisonette. Rĩu nĩ twaingĩra ngoroba-inĩ. Tũgĩaka maisonette njega mũno ciĩkoragwo ciĩ 4 bedroom na Ĩna servant quarter. Tũgĩaka nyũmba kĩrĩa 28, 28. Kuma hau tũgĩaka estate ĩngĩ ĩtagwo Windsor Ridge, Windsor Ridge, Windsor Annex 2. Windsor Annex 2 ĩna nyũmba 18 na ingĩ ithathatũ hau, koguo nĩ nyũmba 24. Kuma hau tũgĩaka estate ĩngĩ ĩtagwo Batian o kũu Kenyatta Road, ĩna nyũmba 45. Kuma hau nĩho tũraheanire ya mũico Dithemba, ĩtagwo Windsor Ridge 3. Nyũmba icio ciothe ndagweta nĩ nyũmba andũ maraikara, nĩ ũndũ nyũmba andũ mangĩtũrutĩra ũira, wĩira nĩguo. wa mĩaka 8, gũkorwo amwe nĩ aikari na amwe nĩ matuĩkĩte landlord. Nyũmba citũ cigũragwo nĩ andũ erĩ, ngurubu igĩrĩ cia andũ. Ya mbere nĩ ngurubu ya andũ arĩa tũikaraga nao gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya, mũthaka mũno. Icio ingĩ nĩ mabũrũri matiganĩte, kuma US, Australia, UK, Canada, kũu guothe. O matũmaga mbeca. Magatũma Magakĩrwo. mbeca, magakĩrwo. Good. Rĩu rĩ, ciakagwo kũringana na ũrĩa mwene arenda ĩ, kana ciakagwo kũringana na mũbango wa Wilston Homes Limited? Wilson ĩ mũbango. Njuge kĩambĩrĩria mũno, tondũ yambagia na design work kĩndũ kĩa mbere. Koguo tũgĩkwenderia kĩndũ kĩa mbere tũgũburotagĩra design ya nyũmba. No ti kuga nĩ tũkoragwo twĩ limited na gũkorwo nĩ Ũrĩa tũroya ũkwenda. woni waku wa ũrĩa ũngĩenda yako, kũringana na ũrĩa ũngĩenda yako. Mũno makĩria andũ matioyaga standard house ũrĩa ĩrĩ, nĩ gũkorwo na andũ ma he aspect twĩtaga customization thĩinĩ wa waki itũ. No ũmĩnenehie na no ikare kana ũguo ĩrĩ. ũmĩnyihie. Na andũ nĩ manyihagia mũno makĩria, tondũ he mũndũ ekuga ni ndikwenda 3 bedroom ĩyo, mĩtue 2 bedroom. Ithuĩ tũmĩenjaga, tũkĩenjaga ũrĩa mwene O ũrĩa mwene uga, mwakaga ũrĩa mwene arauga. Wilston Homes Limited, nyũmba nyingĩ ici cianyu, Kinyanjui wa Gĩtaũ, nĩ residential, nĩ gwa gũikarwo? Nĩ gwa gũikarwo, nĩ O, nĩ single family. dwelling, tũciĩtagwo single dwelling, one family. Oh. Ploti ĩkoragwo yaũ? Ploti tuga ngwendagĩria buffet, na njuge ngwendagĩria buffet nĩ maũndũ maingĩ me thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. Ngwendagĩria nyũmba kĩndũ kĩa mbere, ngakwenderia buroti kĩndũ gĩa kerĩ, na ngakũhe neighbor na amenities iria ciĩ thĩinĩ wa estate ĩyo. Tondũ he estate imwe cikoragwo na swimming pool, he estate imwe cikoragwo na commercial center, he estate. Koguo ũkĩgũra gated community rĩ, ũgũraga ĩ package Ĩ ĩmwe. Package ĩmwe. Good. Mũkoragwo kũ hihi, na nĩ mũrĩ namba cia thimũ? Mũkoragwo kũ? Obici citũ ciĩ haha ũguo Parklands, o haha ũguo ũgĩthiĩ Westlands, building ĩtagwo Park Suite, ground floor. Na tũkoragwo na namba cia thimũ, namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0701 082 011. 0701 082 011. Ĩni. Nĩ wega mũno. Wilston Homes Limited, mũkoretwo kuo mĩaka 8. 8, ũyũ nĩ wa kenda. Nĩ mwaka wa kenda. Na nĩ wambĩrĩri kambuni ĩno kana nĩ kwandĩkwo kana ta, ehe? Kambuni ĩno rĩ, njuge ndĩ mwambĩrĩria wayo, no ndiambĩrĩirie ndĩ wika. Tũkoragwo tũrĩ andũ atatũ. Tũkoragwo niĩ Egidio Kinyanjui wa Gĩtaũ, kerĩ tũkoragwo na njama ĩtagwo Patrick Marigi Thuo, Patrick Thuo Marigi, na Victor Musia. Victor Musia. Cosmas. Cosmas. Good. Nĩ inyuĩ mũkoretwo Wilston Homes Limited. Acio Na nĩo ndona- makoretwo Wilston kuma kĩambĩrĩria nginya thaa ici. Project icio ciothe watarĩria nĩ nyingĩ, ma tiarĩ nyũmba icio ciothe ene nĩ mũrĩkanĩtie nao? Ene nĩ tũrĩkanĩtie nao, in terms aingĩ nĩ tũrĩkanĩtie nao in terms of development, na amwe bado no harĩa ona tũmathire tũracukumana nao, o amwe a acio. Na mũno makĩria he angĩ nao pia no tũramatindĩkĩra. Hena estate tũheanĩte title ciothe, na hena estate ta igĩrĩ ithatũ citigarĩte title. Nĩguo. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, Kĩnyanjui, na ũnjĩtĩkĩrie. Nĩ mathĩna marĩkũ mwĩ ta kambuni mũgeragĩra, angĩkorwo nĩ kũrĩ mathĩna mũgeragĩra? Bwana Kamau, mathĩna nĩ maingĩ. Ũngĩkaigua mũndũ arika gwaka, mathĩna nĩ maingĩ mũno. Na njuge mathĩna maya rĩ, njugaga kĩhoto mwanya, fitina mwanya. Maũndũ megiĩ wĩigithia me maũndũ me emotions mũno, kĩndũ kĩa mbere. Koguo nĩ tũkoragwo na mathĩna emotional, na nĩ tũkoragwo na mathĩna ma business, tũmĩtaga mathĩna ma business practice. Mathĩna ma business practice rĩ, nĩ mathĩna nĩ nomo maikaraga mahana nomo. Thĩinĩ wa market kũrĩa nja, no nĩ mathĩna thĩna wa real estate ũmwe ĩkorwo ĩ loss mwena wa kambuni, tondũ ingiuga kuma kĩambĩrĩria karĩa tũrĩa nĩme nĩ tũingĩ. Koguo ingiuga kuma purchase ya mũgũnda, kĩhumo kĩa kwambĩrĩria gwaka nĩ kwamba kũgũra mũgũnda. Kuma kũgũra mũgũnda, mathĩna nĩ makoragwo ho, tondũ nginya ku identify mũgũnda legit, mũgũnda ũtena ũcuke na mũgũnda ũtena maũndũ maingĩ, Macira na kĩ. Macira na maũndũ maingĩ, nĩ ũkoragwo na ũritũ mũno. No mau rĩ, nĩ tũhotaga kũmanũva, tondũ system nacio nĩ cithiĩte cikĩ-improvaga, nĩ gwagĩire digitalization ya athi sasa na maũndũ ta mau. Mau nĩ matũteithĩtie mũno thĩinĩ wa o thũgũrĩ ĩyo ya mĩgũnda. Kerĩ, nĩ material kũhamba mbei na inflation thĩinĩ wa market. Ingiuga ta rĩu before COVID, ithuĩ kuma twĩ ciana twoe thimiti nĩ 500. Thaa ici thimiti ndĩatigire gũtuĩka 500, ndĩaragĩrĩrio, ĩrorete 1000. Aya, Ĩrorete 1000, tondũ yanakinyia 800 rĩ, Nĩ 1000. Nĩ yaconia 1000 hanini. Mũno mũno makĩria cuma onacio nĩ cikoragwo na changamoto nyingĩ mũno, bei gũtinda cigĩ fluctuate. Na ithuĩ twĩ ta Wilston ĩ, nĩ tũkoragwo na mathĩna ma, remember, client yoka on board arokaga bei. Ta rĩu ndĩrakwenderia nyũmba, for instance ĩ Rũirũ, woka thaa ici wamĩgũra thaa ici rĩ, tũkwandĩkanĩra agreement, no nyũmba ĩyo ndĩrarĩka thaa ici ĩgũtake 12 to 15 ama kana 18 ana even to the maximum 12 months, 24 months, mĩaka 2. Along mĩaka ĩyo 2 rĩ, maũndũ maingĩ nĩ megũkorwo macenjetie mũno, koguo bei nĩ cigũthiĩ igũrũ, imwe cithiĩ thĩ. Koguo fluctuation ĩyo rĩ, nĩ tũkoragwo na buffer zone thĩinĩ wa kambuni ya gũkorwo tũkĩ mitigate challenges ta icio. Mũno makĩria nĩ wakĩre-inĩ wa manyũmba. Andũ aingĩ nĩ mathaire, koguo nginya kuona mabundi marĩa marĩ mo rĩ, matĩ gũgũtwara kũrĩa gũtagĩrĩire rĩ, no changamoto thĩinĩ wa industry. Na mũno pia kuona mabundi kana aruti a wĩra mena integrity, mũndũ atangĩgũkungia wara na mũndũ atekuona ciringi yaku handũ horu amĩoe na amĩige wega akĩra. Ĩni. Good. Nĩkĩ ũngiuga, Gideon Kinyanjui wa Gĩtaũ, gĩa kũmotivatire kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa gwakagĩra andũ nyũmba? Ingiuga nĩ maũndũ merĩ. Background yakwa nĩ engineering. Ndathomeire engineering kũrĩa guo gwĩtagwo Thika Technical mũno makĩria na Civil? Ndekĩte mechanical engineering, na njuge by mechanical ti ngari, ti ũguo andũ na rĩciria mechanical nĩ, it's a broader, nĩ broader mũno. Tondũ nginya plumbing ĩkoragwo ĩrĩ yo mechanical. Na njuge ndathoma o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ kana mwana ũrĩa ũngĩ, nĩ ndagĩũkire gwetha mbeca. Muoroto mũnene wandehire gũkũ nyambe ndigane na kũrĩa ndarutire wĩra rĩ, nĩ kwĩ kunderu kana ũnyihu mũno wa home ownership Kenya. Na niĩ nderetwo, background yakwa mũciĩ gwitũ nĩ baba nĩ investite mũno na real estate, na I think mũndũ kana ka mũkoiga kana ka ngarĩ gakunyaga o ta yo rĩ, I think mau nĩmo maniruire mũno ngoro ndĩ ngĩingĩra real estate. No ndaingĩrire real estate ndĩ first ndĩ mwendia, koguo nĩgetha nyambe ni learn dynamics cia real estate ũrĩa ĩkoragwo ĩhana mũno makĩria, na njoke menye ũrĩa gũthiaga na mbere. Koguo ndaingĩra ndamba ndendagia rĩ, nĩ ndakinyire handũ ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩ aya mareka niĩ ingĩremwo nĩ gwaka atĩa, na ingĩremwo nĩ gwĩka atĩa ũndũ ũcio na ndĩwĩke na njĩra ĩmwe nene mũno. Koguo hau nĩho ndagucĩrĩirio gũkorwo nĩ nyendetie, nĩ nyonete system ũrĩa ĩthiaga, na nĩ handĩte over kũrĩ clients arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhandĩra over. Koguo hau nĩho rĩciria rĩu rĩokire. Ngĩcoka o hau rĩciria rĩakwa rĩgĩũka rĩ, maũndũ mega magũkoraga rĩrĩa kwagĩrĩire. Noguo partners acio akwa makorirwo nao magĩciria. Rĩu tũgĩcemania, magĩũka magĩ visit kũrĩa ndarutaga wĩra, tũgĩcemania, tũgĩbanga maũndũ na tũkĩambĩrĩria. No muoroto mũnene rĩ, warĩ kũgeria mũndũ wothe woka Nairobi, ona Kamau rĩrĩa wokire Nairobi, kĩndũ gĩa kũheaga pressure mũno nĩ gwa gũikara. Koguo Rĩciria rĩu rĩa mũndũ wothe, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere endaga gũkorwo akĩ achieve rĩ, nĩ kuga hau hena thoko nene mũno ĩtangĩhota kũ meetwo into demands ũrĩa kwagĩrĩire. Good, nĩ mũrarĩ ngathĩti-inĩ. Nĩ tũrarĩ ngathĩti. Williston Homes Limited clients magĩkaya makĩnegena atĩ mũtiramanengera nyũmba ciao, yet nĩ mamũnengerete mbeca. Theria Njoroge, ũhoro ũcio. Njoroge, ingiuga ebu twambe tweherie clients magĩkaya, tuge mwandĩki akĩandĩka, tondũ mau nĩ maũndũ merĩ. Client yakwa me sawa na client yakwa matirakaya, na kũngĩkorwo hena ũmwe arakaya kana erĩ marakaya rĩ, he maũndũ marĩa o kambuni kana njuge thũgũrĩ yothe nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo policy document. Policy document nĩ yugaga tũngĩkanaga kũiguithania rĩ, maya nĩmo maũndũ magathiĩ na mbere. Nĩwanyita? Kerĩ, njuge kũngĩkana kinya handũ niĩ nemwo nĩ gũgwakĩra rĩ, ha ũũ nĩguo no ũũ no ũũ gũthiaga. Ũngĩkana remwo nĩ kũndĩha rĩ, ngĩgwakĩra rĩ, ũũ no ũũ no ũũ nĩguo nĩguo gũthiaga. Gũgathiĩ. Koguo maũndũ mau mothe rĩ, makoragwo me policy document-inĩ twĩtaga a sale agreement, tiguo? Koguo kũngĩkorwo kwĩna korwo ũndũ ta ũcio rĩ, na njuge ndikwenda kũ dwell too much on that particular client akĩrĩ ngathĩti-inĩ, tondũ mau nĩ maũndũ me igoti-inĩ, na no nyende na nĩ ndĩĩte magoti maitũ niĩ mwenyewe ta Kĩnyanjui, na no nyende igoti tondũ nĩ njũĩ nĩ rĩgũtũhe justice na nĩ rĩgũkũhe mũndũ wothe haki ya kũiguo rĩ, na nĩ tũiguĩtwo rĩ, o mũndũ avochi maũndũ make na gũthiĩ no. Njuge atĩrĩrĩ, thũgũrĩ-inĩ yothe nĩ hakoragwo na policy document, na to nyũmba tu. Njoge, ũgĩthiĩ kuoya rũni bengi ĩno na ĩno rĩ, nĩ gũkoragwo na nyamũ cainaga na ũgetĩkĩra. Koguo kũngĩkana thiĩ ũremwo nĩ kũrĩha rĩ, he ũrĩa makwĩrĩte mageka. Na maũndũ mau mothe rĩ, nĩmo matũtũirie ta biacara, tondũ biacara ĩno ti hũthũ nayo. Biacara ĩno nĩ nditũ. Nĩguo. Na tũtingĩcina estate 19 tuge tũtirĩ twaheana nĩ ũndũ wa cases ĩmwe na igĩrĩ. Kana njuge alternatively, gũtirĩ kambuni ona ĩmwe ĩ thũgũrĩ-inĩ yanaga tũ hitches ta tũu. Problems are there, but there are dispute resolution mechanism iria cikoragwo. Haya, thank you. Njoroge nĩ mũruna wakwa. Tũrutaga wĩra nake, nĩ angenagia. Reke tũthiĩ kũrĩ project ciaku. Ndĩrona twĩna White Park phase 2, na nĩ tũkuona mbica. Twĩna Kenyatta Road Windsor Estate, na twĩna Mana Residence. Ndenda tuone video ũgĩtaragĩria. Tutana dive hau rĩ, Yes, please. ingĩenda kũ clarify. Please do. Estate ĩno yarĩ ngathĩti-inĩ rĩ, ĩtagwo White Park One Estate. White Park One Estate ĩ harĩa ũguo Joska, wahatũka Kamuru, Joska hau au Joska rĩ, wahatũka tu haha he station ĩno ya Weighbridge ya county council rĩ, hena exit ĩ hau on your right. Ĩ like 1.5, 1.2, 1.5 kilometer kuma hau rami-inĩ. Estate ĩyo ndamĩheanire 3 years ago. Ĩyo ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ndamĩheanire 3 years ago. Yarĩ na estate, yarĩ na two development. Ya mbere yarĩ bungalows na icio ingĩ ciarĩ maisonette. Maisonette, ndarĩ na maisonette around inyanya, inyanya, yeah, exactly, around inyanya, na bungalows kadhaa, 20 kĩndũ. For purposes of record, estate ĩno nĩ andũ maraikara, na estate ĩno ĩheanĩtwo nginya title ciayo. Mũno makĩria, Kamau, nĩ estate tũthiĩte nayo thabarĩ nayo nginya haha tũkinyĩte. Koguo nyũmba icio ithano ciarĩ ho na ciĩna kĩũria rĩ, ndanaci address interview-inĩ nyingĩ. Koguo tũtiĩhithaga, na track record itũ nĩ straight mũno. No tondũ mũndũ ũmwe na Kamau, kwĩna mbara mũno, na kwĩna mbara ya mbara ĩtaramenyeka yumaga kũ na ĩrongoreirie kĩ. Na mũno makĩria ngwĩre bwana Kamau, ndiũĩ kana nĩ andũ matakenaga makĩona mũndũ agĩka wega, tondũ tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa real estate ĩno twarĩ kambuni nyingĩ mũno, na thaa ici ngwĩciria no ithuĩ tũtigĩtwo, na ndiũĩ kana nĩ kĩũria kĩnene twasurvivirie atĩa kana tũkinyĩte haha atĩa. Hakinya handũ nginya niĩ mwenyewe mũtũrĩre wakwa rĩmwe nĩ ndĩwĩtigagĩra, tondũ rĩrĩa magakĩremwo nĩ kũhũra kambuni matigahĩngũra na nĩ magakĩnjĩka ũru. Ũkeyũria ciũria nyingĩ mũno, tondũ wa Kamau, for purposes of record, For purposes of Record. record. Yes. Ĩyo rĩ, ĩyo nĩ icio nĩ nyũmba icio ithano. Na ndikwenda twarĩrĩrie ndeto ĩyo rĩ. Handũ hau haha hau hekĩrĩtwo ngirini rĩ, nĩ ũrona figa ĩyo ĩ hau. Ĩĩ. Tiguo? Ĩĩ, ngirini hena figa Hau ĩno. Hena figa ĩyo ĩ hau. Ĩcoretwo ĩno ĩ haha. Na hena figa ĩ haha. Haha kĩanda. Haha kĩanda biũ. Ĩrĩa ĩtigarĩte heo. Nĩwanyita? Ĩĩ. Aya, twauma hau rĩ, bwana Kamau rĩ, nĩ Mbeca ngwenda ũtarĩhĩtwo ĩĩ. Nĩ ene nyũmba. Rĩu ĩno nayo rĩ, nĩyo ĩno nona ĩtagwo White Park. Ĩndigĩtie mbeca cigana? Ĩtigĩtie mirioni 47. Milioni 47, na nĩ estate ndaheanĩte mĩaka 3 mĩthiru. Mĩaka 3 mĩthiru. Koguo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma kwetha nĩ kambuni njega kana nĩ kambuni njũru, kana nĩ Kinyanjui mũru kana nĩ Kinyanjui mwega rĩ, ebu tũtikanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mũndũ ta mũndũ kĩũmbe ahotete gwĩka na akinyĩtie estate icio ciothe ciĩ hau karatathi-inĩ kau. Nĩ estate iria ciothe ndĩraka kana njakĩte. Tareke tũthiĩ mbica-inĩ tuone video White Park phase 1. White Park phase 1. Yes. Tũtarĩrie, twarĩkie ĩyo tuone Kenyatta Road, coka tũthiĩ Mana Residence kũringana na wĩra ũrĩa Wilston Homes Limited ĩrutĩte. Nĩguo. Gũkũ nĩkũ? Gũkũ nĩ White Park 2 estate. Ĩno ĩ o hau opposite White Park 1 estate. Ĩno nĩ ĩno yaciarirwo after White Park 1 yendio na yagũrwo yathira na yaheanwo. Koguo ĩno ĩ at first stages ya gwakwo na nĩ mĩciĩ mĩthaka mũno. Kũndũ gũkũ kwĩna bungalow 3 bedroom, na ĩno actually no ndĩrendia nginya thaa ici. Ndingĩaga nyũmba ta 10 ndĩrendia thaa ici, na njuge nĩ development maita merĩ. He bungalow twĩtaga pitch roof. Pitch roof nĩ ĩno ya mabati, na he bungalow twĩtaga flat roof. Flat roof nĩ ĩno igũrũ ndĩ na mabati, nĩ concrete. Haya, kũu nĩ White Park. Wanjĩra White Park White phase Park 2 phase ĩha? White Park phase 2 ĩ Joska. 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 Good, reke tume Joska ĩmwe kwa ĩmwe nginya Kenyatta Road, tondũ ona Nĩ mangĩathaka White Park 1. White Park 1. White Park 1. Ĩyo tũtirĩ nayo, tuma na White Park 2. Na ĩkĩrĩ o kũrĩa Joska. Nĩ twĩ na mbica cia Kenyatta Road nakuo, ta tũtarĩrie. Kenyatta Road nĩkuo mĩri itũ ya therema na njĩra ĩmwe nene mũno, na njuge Nĩkuo gũkũ? Nĩkuo gũkũ. Kũndũ gũkũ nĩ twakĩte, nĩkuo ndakwĩra twakĩte Brookview 1, tũgaka Brookview 2, tũgaka Ridge View, tũgaka Ridge Front, tũgaka Windsor Ridge 2, Windsor Ridge A na B, na tũgaka Windsor Annex 1, Windsor Annex 2, na Windsor Annex 2B, tũgaka Batian na tũgaka Windsor Ridge. Ah, nĩ nyingĩ. Twakĩte total of estate twakĩte Kenyatta Road rĩ nĩ estate 12. Estate ici 12 ciĩna makĩria ma nyũmba 700 ndĩku na andũ magaikara. Kinyanjui agĩgĩthũkĩra ha? Andũ mena taitũ. Andũ Mena indo tiga estate ithatũ tu taitũ cira process as we speak, aya angĩ mena taitũ. Nĩguo nĩ tuona White Park phase 1. Reke tũmĩone White Park phase 1, no tũtarĩrie. Ĩĩ. White Park phase 1 rĩ nĩwe ĩyo, na o ũrĩa njugire, estate ĩno nĩyo twarehetwo ngathĩti nayo. Ĩno nĩyo twerĩtwo tũtiakĩte, nĩ tũtunyanĩte. Ngakĩũria ici nĩ ici itakĩrĩ yaĩ, bwana Ici nĩ Kamau. mbica cia Ici ma. nĩ ĩno nĩ video Ya ĩ ma, ya ground biũ ĩ ya ground. mũndũ, na njugaga ũngĩ doubt rĩ, thiĩ kinya kuo. Wone. We operate on an open door policy ya no ũke ona ũtaugĩte, na no ũgũcavwo na ũthikĩrĩrio na ũrũrio na wone estate ĩno yarĩ na maisonette na yarĩ na bungalow. Rĩu nyũmba ta ĩyo ĩmwe ĩrarĩa mbia cigana gwaka? Ah, he kĩndũ gĩtagwo BQ thĩinĩ wa nyũmba, na njugaga tũtiendagia tu nyũmba, twendagia nyũmba, buroti na maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie particular estate ĩyo. Ta rĩu bungalow ĩyo ya White Park tu kũu tũrendia thaa ici rĩ, tũramĩendia 10 point 10 point 10.5, 10.8. 10 point million, na plot nĩ ya mũndũ. Na broti nĩ ya mũndũ, na no twĩ nacio kũu tũrendia 9.85. Ũguo twĩrĩte mũkoragwo kũ Wilston Homes Limited, na namba cianyu cia thimũ? Tũkugĩte tũkoragwo haha ũguo Parklands, nĩho obici citũ cirĩ, na namba itũ ya thimũ ĩkoragwo ĩ 0701 082 011. Parklands nĩ nene. Parklands ha? Nona police station ya Parkland police station, entrance-inĩ yao rĩ, gate-inĩ ya police station rĩ, opposite he building ya ngire ĩtagwo Park Suit Oh, good. building, yeah. Mana Residence, tuone video ya Mana Residence, tũtarĩrie ĩnĩkũ na kũrathiĩ atĩa. Ah, bwana Kamau, estate ĩno ndĩmĩonaga ngaigua ruo ngoro na ndĩmĩonaga ngaiguo wega at the same time. Estate ĩno ĩ harĩa ũguo barabara ya Gĩthũngũri, Rũirũ Gĩthũngũri Road, he handũ hetagwo Muhasibu. Muhasibu, he estate ĩtagwo Muhasibu, twĩ opposite estate ĩyo ĩtagwo Muhasibu. Kũndũ gũkũ ĩno no ndanarehwo ngathĩti-inĩ last year June nĩ ũndũ wayo, na no ũrakĩmĩona yeragwo ndĩ yakwo na ndĩga na no yũrĩte. Na estate ĩno ĩna nyũmba 138, 138, ĩna bungalow na ĩna maisonette. Ciothe combined rĩ, cigoka 138. Wega wa estate ĩno na ngumo yayo nene rĩ, ĩna swimming pool, ĩna club house na ĩna commercial center. Na nĩ estate ĩmwe ya ngũrani mũno, tondũ nĩ estate ĩmwe yarĩ na total value yarĩ ya around 2.2 2.3 billion. Estate ĩno kũmĩaka ĩrĩke rĩ, yarĩ na challenges ciayo, na thaa ici tũraiga mwaka ũyũ before August estate ĩno nĩ gũkorwo ĩheanĩtwo. Mũhũthĩraga mũbango ũrĩkũ gwaka? Tondũ njiguaga kwĩ off plan, anga gwĩkĩ, mũhũthĩraga njĩra irĩkũ? Ta rĩu ta 2.2 billion rĩ, Wilston Homes Limited mwĩna cio? Wilson Homes Limited tũtirĩ na 2.2 billion. No Ngai nĩ atũteithĩtie na client ya bata mũno, na client matwendete mũno na mendete kwĩgithia thĩinĩ wa thũgũrĩ-inĩ ĩno itũ tũthiaga nayo na mbere mũno. Makĩria njuge model itũ ĩtagwo off plan, na nĩyo model njugĩte ĩna achievement nyingĩ gũkĩra criticism ĩrĩa cikoretwo kuo. Andũ aingĩ tũgĩũka ũnjũririe kĩũria kĩa mbere, ndeciririe gwaka atĩa? Ndeciririe gwaka tondũ kũrĩa ndandĩkĩtwo rĩ, ndingĩahotire kũheo mortgage ngũre nyũmba, na andũ aingĩ mahanaga ta niĩ, na tukiuga atĩrĩrĩ, haha tũngĩambĩrĩria system ĩho, system ĩna mũbarĩre mwega na ĩna scrutiny njega na kĩndũ twĩtaga checks and balances rĩ, no tũhote gwĩka ũũ. Njuge off plan tukiambĩrĩria yarĩ na maũndũ maingĩ, na nĩho twokire tũgĩkinya market-inĩ, tũgĩkora andũ maugithĩtio mbu mũno. Tũgĩkora andũ maugithĩtio mbu nĩ maybe developers makoretwo hau gabere gaitũ, na pia andũ maugithĩtio mbu aya tugaga a diaspora, makaugithio mbu nĩ famĩlĩ ciao na andũ ao. Mũndũ agakorwo atũmire mbeca, tũrũgano tũu tũheanagwo o mũthenya, watũmire mbeca kũrĩ andũ anyu na matiagwakĩire. Hau nĩho twaingĩrĩire tukiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta Wilston rĩ, twĩ nĩ twetĩkĩra gũkorwo tũkĩhũndwo liable in everything. Ĩni nĩgetha at the end of the day tũkorwo tũgĩkinya handũ tũraka tuo, tũkĩambĩrĩria system ĩigaga niĩ ngwetha mũgũnda na ngũre, njore design ciothe, na alafu kuma hau rĩ, ngwenderie nyũmba, twake nawe o kahora. O kahora o kahora. Twĩna ndagĩka 2 tũrĩkie. Mr Egidio Kinyanjui wa Gĩtaũ, MD Wilston Homes Limited, ngathoma ngerwo atĩrĩrĩ, ũikaraga soft life, ũthiaga na private jets, ũthiũrũrũkĩirio, ũikaraga maica mega. Bwana Kamau, njuge gũtirĩ mũndũ athũire gũikara wega. Na njuge na apologetically njuge andũ aingĩ nĩ matekaga things out of context. Njoroge, rĩmwe ũngĩrirĩria ũndũ nĩ ũmanifestaga thĩinĩ wa roho yaku. Niĩ nĩ thiaga nja wa bũrũri, na njuge thiaga nja wa bũrũri kuona client yakwa, tondũ client acio nĩo makoragwo manjĩtĩte, na rĩmwe ngĩbuka ndege nyingĩ ona nĩo mambukagĩra. Koguo ikorwo ingiuga furayaga high rĩ, ingiuga o nĩo mandũgĩirie ũguo mũno. Makĩria njuge nĩ wendo wao, tondũ ndina client ũmwe, ndina client, ndina client makĩria ma 2000, na client aya makĩria ma 2000 rĩ, he client magũrĩte nginya nyũmba 10. Nĩwanyita? Njuge for instance, na ndĩ arata a manyendete o biũ, ndege ĩyo ĩragwo ndombũkire ya helicopter rĩ. Private jet. Ndĩarĩ private Soft life. jet, yarĩ helicopter, na ndathiĩte kũgũra mũtumia wakwa. Oh. Ĩĩ, tondũ nĩ ndĩkĩhikanĩtie, etagwo Wanjirũ, na nĩ ndĩmwendete, na wanenda mũndũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩmwĩkĩra, tondũ nĩ ahe Ngai nĩ atũrathimĩte na twana. Nĩguo. Na njuge tũgĩthiĩ kũu kũmũracĩria rĩ, arata akwa nĩo mandĩhĩire ndege, ona ti niĩ nderĩhĩire, for record purposes, tondũ ndĩ arata tumanĩtie kũraihu, na ndĩ arata njĩkĩte maũndũ mega ma kũmakĩra na makandũgĩria o wega ũũ kwagĩrĩire. Okay, kũragĩtuĩka breakfast ũrĩaga Gĩthumo, ranji ũkarĩa Zanzibar, dinner ũkarĩa Doha, Qatar, na private jets. Ingĩkinya ta hau ingĩkena mũno, tondũ ingĩcokeria Ngai ngatho Nĩguo. nĩ akinyanĩria merirĩria ma ngoro yakwa. Thengio. Rĩu ngwenda uge ũhoro na ũtũririkanie kũrĩa wa kambuni ĩrĩ na namba cia thimũ, na thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka na mĩario waria. Egidio Kinyanjui wa Gĩtaũ, MD Wilston Homes Limited, ndagĩka ĩmwe tu uge ũhoro. Njuge thengio mũno bwana Kamau nĩ kũhengere nginya platform ĩno, na njuge ndacokia ngatho mũno. Njuge ofici citũ ciĩ harĩa Parklands, opposite Parkland Police Station building, ĩtagwo Parksuit building. Na mũno makĩria njuge namba itũ ya thimũ nĩ 0701 082 011. Na mũno makĩria njuge estate citũ ciothe ciĩ mwena wa Thika Road, na tukacokeria ngatho arĩa othe matwaminiĩte tũkamahe nyũmba ciao, na arĩa tũramakĩra no tũgũthiĩ na mbere na kũmakĩra ona thũ ciaingĩha. Bwana Kamau, no tũkwĩyũmia tondũ nĩ twĩtĩtwo rĩtana rĩa kũmakĩra nyũmba na nĩrĩo tũkingĩtie mũno. Na njuge client itũ harĩa hothe marũma, arĩa maratwĩrorera gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ndĩmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mũtũtuĩte ũũ mũtũtuĩte. Na nĩ he kĩndũ Njoroge bwana Kamau itanariganĩrwo, njuge he kĩndũ tũreka client acio othe nĩgetha makorwo me hũcio, na nĩkĩo ndakwĩra client itũ matira complain. He kĩndũ twĩtaga gĩtagwo site clinics. Site clinics citũ tũcemanagia na client o juma, o juma, o juma, o juma, nĩgetha mahote kũmenya harĩa tũkinyĩte ta kambuni, harĩa estate yao ĩkinyĩte na ũthii wa na mbere. Na ndĩmehoe matũ support ũguo, arĩa mena tũ balances metĩkĩre gũtũrĩha. Njoroge, ũngĩrora hau balances iria ciothe ciĩ nja, karatathi kau ke hau mũico nĩ about 3 point something billion. Andũ aya mangĩtũhe mbeca ici rĩ, tũkũmakĩra wega na ndigwĩciria nĩ magatuona ngathĩti-inĩ eva eva, no tondũ tũtikũhoya matikanatuone tũrĩ anĩme tũrĩ no tũingĩ rĩ, ngũmahoera ũma wega na ndũmahoera ũthii wa na mbere na ũtheremu wa kambuni na investment ciao. Asante, thengio mũno Gideon Kinyanjui wa Gĩtaũ, MD Wilston Homes Limited, nĩ gwĩtĩkĩra gũka ona ũrĩa ũmemerekia mũrĩhĩre na kũrio ciũria. Thengio. Thengio mũno. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ. Thengio. Tũrehaga Ndĩmĩroragĩra. Na Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndĩmĩroragĩra. Ngĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you. Tita gũkũ kumagwo Njoroge ũka mwĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge, ũkogeithie Egidio nĩgetha nĩ agwĩta mũno. Egidio nĩ agwĩta mũno. Njoroge, ũka ũmũgeithie mwĩroreri. Njugaga Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũraingĩra na tabarĩra ya ndagĩtarĩ, megũkorwo na ndagĩtarĩ Kamunge makĩrora ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma mahĩndĩ o ũndũ ũmwe na marũngo. Na tondũ Kinyanjui wa Gĩtaũ, MD wa Wilston Homes Limited, nĩ ageithia Njoroge nĩ agweta Njoroge wa Gĩthĩnji mũno. Ĩ, ũcio Njoroge rĩu mũgeithie. Kuhana atia? Nĩwe Njoroge. Kuhana atia muthuri? Na poleni sana nĩ ũndũ wa maũndũ macio maramũkorete mwĩta Wilson. Thank you. Na nĩ wacira wega mũno. Thank you. Na nĩ twagũthikĩrĩria. Thank you. Na mũgĩthiĩ na mbere na nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, nĩ tũrĩaria mũthenya Na ũngĩ. Ndĩmaririkane tũoparĩtaga on open door policy. No moke site-inĩ citũ, no moke ofici, ona no mahũrĩre niĩ binafsi, na nĩ ngũmathondeka na nĩ ngũmahengere wagĩrĩru ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena. Thank you mũno, asante. Nĩ tũracokeria na ndagĩtarĩ Kamunge Kamau, na thank you nĩ gũkĩnjĩta haha. Nĩguo, Ĩno yuma nĩguo. platform yaku. Wega, Njoroge. Nĩ akũgweta mũno. Nĩ ndathikĩrĩria. Eh. Asante.